Niki na ukimenya kana hari ari kana atatu Jehova goragwo hau no aga guthie kanitha no ramenya ona niwe muhoi biu ni no ona kanitha irokire na muthungu ndona tene andu atene mahoyagira muti-ini wa Ngai riu ngia kwina manyeki riu guku ni na ngoko ndina mbeca nyino ndeithie nginya kagombe no riu ni ndikire kindu ikaraga oro kuhaso muturire mama muyu muturire makaini wa inamanire Ngai amakana kuriagira Mwana mwina manu tondu ura gwatiriri ukiaga muthenya ucio muthenya umwe ingi muno matano ukira na bene ukirire ugacokia ngatho kwira Ngai ni thengio tondu ni ukirire o wega na angi marumite baba kundu gwitagwo Bishop Okoe kundu gwitagwo Mount Zumo maikarite oro hau no ni metereire karumbeta gakahuho no magoka ube no uhunji tondu kwiragwo atiriri riu twambatite kwambata ni ngoru turakinya gwakwa guthie riri ngo turakinya gwakwa eni Ngai Ngai si muthungu Ngai mami na thia kuhacu na kuu Kandara kundu gwitagwo Kandara uguo tukite ni njikaraga uguo no ni uria ingienda ni ndirenda ni gwika ndi na mundu nigetha ndigithwo kindu kia mbere ni mundu ona ti kindu kingi ona mundu manyitai nigetha gutira tigiethera ndeno ni nikagitagwo baba waturehera ki kiugo kiu na ngaigua gikiega muno ametera njira niho akirugagira ngakimuria riria kuraura agikaga atia gaka thutha wakwa niho nyumba yake niho akomaga ikitwaragia nake tuteretange tukimenye maingi megie muturire wa Francis ndenda ni ko ni kurio gwakwa ni ko no ndathimu ni ore mbeca ngamba kugura gategwa kani ngatuagira mahuti uguo kagatua mana kana gagia gathumu toke guo kianda kuu ngarima gukiri na rwe rwitagwo Makindi ni akoragwo na iheo nyingi ona ha wira ni mwirutiri muno na ni akoretwo akirutira wira na moko make no riu ni akoretwo atari na family no ni arahoyo nake ni tukoretwo tukiaria nake angiona family no ahote kugarurira muturire uria akoretwo naguo ni tondu ni aranjira ni akoretwo na muturire muritu ni kamucii gatangigenererwo muno no ni arahoya angihota gukorwo anyitirirwo ni andu kana anyitirwo na andu no agarurire muturire uria akoretwo naguo na agie na family yake ni tondu ni ari na mutumia no mutumia ni athire ni augire amutumire githii no ndacokire kumanagio na muthenya wa umuthi no akoretwo amwetereire no ngakimwira kunika kwa muiko tugo muico wa ngima thegio muno mwari wakwa wa njera njigwe umuthe ndikire goko kaunti-ini ya Murang'a na ndikire haha na mundu witagwo atia witagwo Francis Murigi na gwitu ni handu hetagwo Gathangari na ndakena muno ni undu wa kumwona no ni ndigikoragwo ndi wira nyumagira guku plot ino ya Kandara o kuhacu uguo o tu na itairigiire handu no uria mundu angiumira na guku wona handu gwikara na kuu gicagi na gutikire na mawira ukaumira guku Kandara ringi ni agoka murigo ga gukua handu karego ciringi ta gibau kana 10 na agagicokia ngatho muno tondu ndikihutagia kindu kiene uguo niguo ingiuga ni muthie tukire na Francis ndirenda tumenye niki Francis ekaga aikaraga ku niki ekaga niki ariaga umuthie turaikara nake nginya kuri kinya hwaini ni tuthie gwaku Francis njikaraga uguo ngahoya gibango na guku atwira ngunia ya mahuti haha ngona kindu ta igana rimwe riu watu ngunia ya mahuti na ngona mbeca cia kuria karanji no ndikire mutumia wakwa athire githii akiura na mbembe ona athire githii na ndamuhete nginya 2,000 cia ukindithio njuiri no njiguaga nyua handu hetagwo Zanziro mwana riu ndagi mwana katuga tutiakoretwo ya ciana aka riu ri wanjira ukagira tu o muthenya ukagetha gibarua kiria na uga wikaraga haha hetagwo atia hetagwo Gathangari Gathangari ni gatura kega kana niwe ni urakona atia itura riuru tondu wa riri
kiria kurekite ri hai na tukora turare hau guo twa wana egua mundu ni arahunjia tuindo twene awe igojirikite okana ni ona nyumba yakwa nganyireirwo na nja ndatuiria ri ndona ti mundu ati wa kunene andu a kuu nio maroka magakunyaria no thire kindu makinjiite ni urio sawa tu nie ndi sawa ni ruo mothe twena timu yakwa ndenda tumenye gwaku tumenye niki wikaga niki uriaga uguo twaria ngi nawe tu story coke tukimenya ni atia mwari wakwa wanjera njigo tugorona twathie kwa Francis ika mothe tukimenya niki ekaga niki ariaga athia kuruta kugibao tu na gakomika wona ni ndenda kugia gakomika una gagibao kau tuguo niguo kuri tuthiete wega muno tuthiete kahora we ugioka kuu ni nguhotana nakuo aca tuguthio kahora oruti hanene tia haya hadraona ni county government of Murang'a guko ni kwa mai na igoti ni ria Kandara riria oro hau rĩrĩa nĩrĩo igoti ria Kandara riria oro hau okay amuthi nginya kwina gukire na igoti kwanja gukire andu marehetwo guku na ugicuthĩrĩria handu ukumona oro hau ari oguo na hau na nguri atiriri tondu banjira uthia Kandara gwethaga kumina gagibao gakuri umuthenya security ya hana gati utuku borithi haha uguo kiinuka ti njuru security ni njega muno na ti horo na goketa itura ni itura ihoreru tondu horo wa gutunywo ri riu ni njukaga rimwe ni ndukirirwo uguo ngakinya kindu ta thaa 5 uguo na ndirorio ni mundu umite kuna wathii ni wana itura riega basi na ni nguguraga kiana uguo niguo gukihana ni kwega tukimenya haria wikaraga no guthie tuthiete kahora twarangie nawe tukwarangia wega pi ningumungu kuonia nginya kuria ni njikaraga nyumba iyo yakwa agutwara nginya ho ngai ndugithi kahora ndukinjeterere mani hiukaga mai thirikari rwa kumenyera guthie ni thia kinya ria kure mwene makwa mana ni thia ta ngari guthie kuna guo niguo kwa AP niguo kuigagwo micinga na ni ka distance we ni ka thabari na borithi ti wekire ino no borithi tuona mwageitheka kai twagithi gwa borithi hagi na njira ingire cio ni na ni ri ndauga no nginya ngwethe na ni wagika wega tondu na nguhurirwo thimu ni mwiritu ucio witagwo Firinda ucio mpesa yo ihau anjira ati ni mukunjeraga ari ndangigua oro ucio ungenetie na waigua ngoro yake na maya nimo metagwo makondo kana maparachichi maya nimo riu murauga ati guku nimo no maya ni ma Gikuyu metagwo ordinary maya matiguragwo maya ri ni mahengo mukaga kwaigua ni marathie export riria magite piu export ni takiriwe uga export ri makorobia maya matwaragwo kuria gwa kambuni uri tuite guo karenga kamuti na magathi wanyita ni ani waitagwo export ni njoe Murang'a murimaga haci ona haci ikuo na bueta ikuo so ni indo nyingi muno murimaga guku ri Francis jeterera guku ri mucio tugi no tana riu ukimenya guku niguo gwitagwo borithi ya Kandara ona tuma nao haha ri aya no thirikari ni thirikari ikaraga ukimenyaga uguo so turathio kijeterere hiuhagai aya kai tumira Kamurugu aca we Kamurugu ikuraihu Kamurugu ndikiri kuraihu ure niguo witagwo murimo wa riri uyu murimo wa Kanjumbi haria na tuburu hetagwo Kanjumbi uri uguo nako hetagwo King'ara ni aija tuthiete wega riu niko twarukite okuo nginya kuu gwaku twarukite oho kahora ena wetagwo kiria itagwo Karadiga ni ngari ya polisi Karadiga ni ngari ya polisi andu akwa mamenye mutigakiguthu uthie kiroraga riu tukinyukitie tuthiete kahore
wakirora riu kuria gukiagirite riu nginya kwina manyeki riu guku na ni na ngorwo ndina mbeca nyina ndeithie nginya kagombe no riu ni ndikire kindu ikaraga oro uguo kuhaso muturire uyu mama uyu muturire makaini wainamanire Ngai makana kuriagira mwana muinamanu tondu atiriri ukiaga muthenya ucio muthenya umwe na gutuika na kwiragwo kanyoni ge bariti gatiagaga njoya niguo mugikuyu augire akiuga riu akamanisha atia mamenya gikuyu gikoragwo gikiritu muno tondu riu kuga ati kanyoni ge bariti gatiagaga njoya nita kuga atiriri ni kuga riria wokira uguo ri wathie gwetha wira hau ri hau ni wetagwo kanyoni ga bariti gatiagaga hari uronera kiria kamutu hari uronera gakima gaku uikarite hau kiroko ri ukaigua riu ningi atiriri kindu thinacara yukite gukinyo uguo na kindu takuo togu ukaigua nyoni ingi yaumira hau ukaigua yagamba ikagamba atia kagamba haya ningi mweri wikimakia ri wi haria kona ri ukaigua kangi kagamba ningi uthiite uguo ukaigua kangi kagamba atiriri ukaigua kangi kagamba ukaigua kagamba aya no nyoni igambaga uguo twio tuikaraga handu mahuti riu nituthiite wega riu guku nikuo riu guku haitu nigukuonia wi haha ndina mathina maingi mathina ndina maingi akaigua nginya ndikire na mama ungikire na mama ni agithire githii akiona na mbembe na mbeca cia gwikwo ati njuire umutumite githii eni ngai nake mama uguo niguo kuri mwana rwakwa handra toro marathoni twarukite turambata nginya kare moka no harehe ngari iria ro hau ku nikuo njikaraga tiga itherũ haya uguo niguo ndakwira njikaraga hau ngai bana ane hari nyamũ twĩtagwo tukutuku ani keyaragĩrwo mũtigaĩ kinyo kokiroraga thiĩte wega mũno ni kahora tu ni ndimenyaga ni nginyũka ndihotaga gũthiĩ chunga wana kũu ai kinyo wa mũtĩ alo thiĩte kahora ni we no gagĩthiĩ ũkĩroraga na gũkũ tondũ ĩno barabara ti atĩ nĩ ikoragwo ĩ njega ũguo ndĩrathiĩ mũno kahora ngai ohiũhire ngai thiĩte kahora mbũgũ kĩhũmithia na ndirĩ ndĩrakambata karĩma no kahora tũgĩthiĩte wega mũno tũrathiĩ o wega gũkũ tũkanitha nĩtuo tũingĩ nĩũthiaga kanitha niĩ kanitha na ndirĩ njĩrĩgĩte rĩ nĩkĩ na ũkĩmenya kana harĩ arĩ kana atatũ Jehova akoragwo hau no wage gũthiĩ kanitha no hoe uramenya nĩwe mũhoi biũ ĩni nĩwona kanitha ĩrokire na mũthũngũ nĩwona tene andũ a tene mahoyagĩra mũtĩ-inĩ wa Ngai na ũmũthĩ ndũnatũhoera tũkĩambia ona ndikĩriganĩirwo kana ũgũtũhoera twakinya no nginya tũthiĩte kahora ũũ nĩ gũthiĩ kahora rĩu nĩkuo gwĩtagwo Gathangari tũrĩmaga nginya makorobia maingĩ mũno nginya thara nĩwakĩona nĩ gũkiurĩte nginya nyeki nĩene kũu tũthiĩte kahora eni aca no nginya we aya nĩ arathime magĩthiĩ mũkĩroraga ũguo ayai ikaraga ũkenete tũgathiĩ ũguo tũthiĩte o wega wĩikaraga ũkenete ndũgakĩrakara rĩ ta rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ti keri andũ aingĩ mũno matanokĩra na bene ũkĩrire ũgacokia ngatho wathiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wokĩrire o wega kwĩna angĩ marũmĩte baba kũndũ gwĩtagwo Bishop Okoe kũndũ gwĩtagwo Mount Zumo maikarĩte oro hau no nĩ metereire karumbeta gakahuhwo no magoka magoka tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩwona kĩndũ ta mbũgũ ya ikorobia ũguo ikorobia rĩngĩgwa
Kũrĩa rĩkia kũgwa rĩ nĩ rĩbuthaga nĩguo na nĩ kona kĩndũ gĩtagwo mbũgũ ikoragwo thĩinĩ warĩo na yarĩkia gũbutha rĩ nĩ harĩ mbũgũ ikoragwo hau na nĩ wemeraga ũguo noguo nake mũndũ acio maumagarĩte no magoka nĩ mandĩko matũhĩraga ũguo ona kahore wĩiguaga ũndũ na ihinda karoheni nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũragĩthiĩ ũguo rĩ no kũrĩ hingo rĩu haha barabara nĩ hingo ĩrekĩrirwo rami ndĩikarĩte mũno akinyĩte haha na ngũrie ũthiaga magũrũ nginya Kandara town haha takĩrĩ handũ hanene ngai haha ndanina ndagĩka 15 ngai ndagĩka 10 ndanina ni gũkinya ũguo nginya nĩ nduthi kana tukutuku we harĩa haitũ rĩ tukutuku haha nĩ mbaũ nginya Kandara hatakĩrĩ hanene haha niĩ ndakĩigua he hanene rĩu ona ũngĩkorwo rĩu tuge atĩrĩrĩ njua rĩu na chwani na chwani ĩno ndĩramĩbanga ũrĩa ngũthiĩ kũrĩa nĩguo rĩu chwani ĩno ĩna kũnjĩra atĩ rĩu niĩ atĩ nĩngũhamba gĩbaũ harĩa ndigona ciringi 30 ngũkorwo na irio cia 30 wena 50 ĩyo rĩ ũngĩrĩa kĩ mũthenya 50 ĩyo ngĩgũtwara ta thikũ cigana 50 ona ndingĩigua tarĩ kĩndũ ndĩte 50 ai atarĩ gatheri ga chwani hau na gatheri gatarĩ na kũrĩa karĩ rĩu no wĩkire ũguo ĩ ũthiĩ harĩa nduka-inĩ uge mũtu wa kilo 1 ũkagayanio maita maya merĩ nuthu hau hangĩ brother no thiaga no ũgayanio mũtu nuthu kilo 1 ũkagayanio maita merĩ rĩti nuthu awati andũ aingĩ magĩtĩkĩra kũgayania ũgathiĩ he mũndũ ũngĩtĩkĩra kagayania nona rĩu kanuthu kau rĩu niĩ ndagatandĩka rĩu niĩ ũguo rĩu wakorwo wĩ sawa agũkarĩa thikũ 2 nĩ tondũ ndikĩrĩ mũrĩi ũguo korwo ndongoretio nĩ ndogu nĩkĩ gũgũtongoragia nĩ mũrĩmo wake gũkũ njĩra ũngĩthiĩ nayo nĩ gũkumĩria kũndũ gwĩtagwo KB kana kĩa Wambũtũ no ĩkumĩrie kũndũ gwĩtagwo Kandara no ĩthiĩ ũguo na ĩkumĩrie kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ ĩni nĩguo kũrĩ no tũracera no tũragĩthiĩ tũthiĩte wega biũ kahora we mũrore na kũu thutha hena wa mũtukutuku nĩ wa mũtukutuku ndũkaringwo agũthwo nĩ wa mũtukutuku bana gũthiĩ akĩhũgũraga tondũ no matwarithanagia ũru rĩu twambatĩte kwambata nĩ hingo rĩu tũrakinya gwakwa gũthiĩ rĩu hingo tũrakinya gwakwa ambe ndĩmũgerie harĩa gĩti-inĩ Maiko niĩ nĩ gũkũ ũguo niĩ gũkũ nĩkuo nĩ ndĩrahiũha wĩ ngai kai ci mũthũku wĩ ngai wĩ mami tũthiĩte wega Francis ũciarĩirwo gũkũ niĩ njiarĩirwo gũkũ ũgathomerwo gũkũ thomeire thukuru ĩtagwo hau Kagongo niĩ ũthomeire ũthomete nginya kĩ niĩ nginyĩte standard 8 niĩ kũngĩ atĩ kwa form anga ndũku ndiũĩ ndiũĩ niĩ na nĩ wĩriragĩria kaĩ ũngĩkaga kothi no nĩ rĩo ingĩenda niĩ korwo nĩ kũrio gwakwa niĩ korwo no ndathimwo niĩ nyone mbeca ingĩamba kũgũra gategwa kani ngatuagĩra mahuti ũguo kagatua mana kana gagagia gathumu hau njoke nguo kĩanda kũu ngarĩma tondũ gũkĩrĩ na rũĩ rwĩtagwo Makindi rũĩ rwa Makindi rwĩtagwo Makindi thiaga hau ũguo njikũrũkĩte na hau ũguo ũkaigua ndatega thamaki nene ta bomu kumbe nĩ karũĩ kanene kangĩ thamaki aya kaigua ndatega kĩmũnyogonyo ngoka ngarĩa nakĩo ngima cio mũthenya ũkeiga akorwo wĩ mwega takĩ njeterere tũthiĩte wega tũthiĩte wega tũthiĩte wega tondũ gaka karĩma haha nduthi yũkaga na ng'ori haha nĩ ng'ori ng'ori nĩ kuga atĩa kĩng'ori gathiĩ gambĩrĩrie karĩma gathiĩ karĩkĩtie ta kũraya nĩ karĩma we anga Mũrang'a nĩ kwa marĩma no nĩ mũrĩ mĩgũnda mĩnene biũ mĩnene gũkũ gwitũ ona gũtirĩ mĩgũnda mĩgũnda ĩtakoragwo na kũndũ gũkũ gwĩtagwo Gĩthii tondũ ndanathiĩ gũtua makorobia nakuo ũrakora mũndũ ma niĩ na ũnjugaga gũkũ gũtirĩ mĩgũnda ya kũrĩmwo mbembe ĩno nĩ ta ya mĩbariti mĩtheri waigua mũndũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ ahandĩte mbembe ĩka ta icio ithatũ mbembe ciciarĩte cigana ithatũ ndatuĩria gũkũ gwitũ rĩ ngona mĩgũnda ĩno ya gũkũ rĩ ya mbembe nĩ maheni nĩ yake
Ya mbembe. No handiro maguna. Eno ikwenda mikorobia. Korobia. Utungate mbembe. Wana waitungata ri. Ucoke. Kana kale wagetha kaigana ũũ. Kanini kake. Kanini. Ndio. Gacoka kanini biũ. Kanini biũ. Njĩra rĩu nĩtwakinya. Rĩu nĩwona harĩa post ĩrĩa ya thitima mwena ũyũ harĩ nduka ĩtagwo Kaharĩro. Ĩyo nĩ ya my brother. Eni. Rĩu tũkĩte wega. Na rĩrĩa ndaga wĩra nĩ njũkaga gũikarĩra haha karabati-inĩ. Rĩrĩa kũmĩte ũguo. Tondũ nĩwamenya nĩ kũmũ. Nĩ kũmũ. Rĩu tũkĩte kahora. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo itũra rĩakwa. Itũra rĩakwa nĩ rĩrĩ. Ĩno nĩyo kambĩ yanyu. Niĩ njũkaga gũkũ kũhacũ. Tũrĩre ngaiganania ũguo. Tondũ mũtũrĩre ũrenda mũndũ ũrakua ngoro. Wenda kuonia ngoro gũkena. Ngoro ĩgakena. Ũkainia tũmarinda. Eni, aiyũria tũmarinda. Tũkĩte kahora. Rĩu rĩ kũrĩa nĩkuo kuigana ngari nĩkuo gwakwa. Ona akaigua mũtumia nĩ agĩthire gĩthĩi tondũ nake mũthumĩte nginya mbembe. Athiĩ gĩthĩi athire na 2000 na agĩthiĩ na mbembe. 2,000 athiĩte gũkendithio njuĩrĩ. Tũkĩte wega mũno. Gũkũ niĩ nĩkuo ndĩgĩikaraga, ĩyo nĩyo nyũmba yakwa. Mũrakĩona hena kĩmũkorobia kĩaraganĩte gĩtagwo kĩa Giant. Kĩndũ kĩrĩa ndagĩkire no gũkwaga ndakĩagire mũka. Gũkũ nĩkuo gwaku? Gũkũ nĩkuo gwakwa. Njikaraga ĩno ya tĩri. Ĩno? Na nĩnjũkaga haha kũu ũguo ngoka ngarugĩra nginya haha. Haha nĩ ndugagĩra. Ĩno nĩyo nyũmba yakwa, ĩno nĩyo kiugo gĩakwa. Kũu nĩkuo njikaraga. Ĩni. Na ũrugagĩra haha? Niĩ ndugagĩra haha. Rĩrĩa kũraura rĩ, wĩkaga atĩ? Niĩ ngoragwo ndĩna mathĩna maingĩ. Ndĩna mathĩna maingĩ mũno. Wĩkaga atĩa rĩrĩa kũraura? Ndagũkĩrĩa na kũu plot. Ngai. Ũikarĩte haha mĩaka ĩigana rĩu ũguo? Haha rĩu nĩ ta 10 ũguo. Mĩaka ta 10? 10 na kĩndũ. Okay. Eni. We nawe nĩkĩ kĩragũthekia? Nĩkĩ kĩragũthekia? Wakena nĩ ũndũ wa kĩ mwana witũ? Ndũikarage ũkenete. Karaga ũkenete. Mweri wakwa wa njĩra njigwe nĩtwarĩkia gũgĩkinya kũrĩa Francis agĩikaraga, Francis Mũrĩgĩ. Kũrĩa agĩikaraga tũkĩmenye nĩkĩ agĩkaga. Haha tũrũgamĩte na njĩra nĩho akĩrugagĩra. Ngakĩmũria rĩrĩa kũraura agĩkaga atĩa. Gaka thutha wakwa nĩho nyũmba yake, nĩho akomaga. Tũkĩtwarangia nake tũteretange tũkĩmenye maingĩ megiĩ mũtũrĩre wa Francis. Bathiĩ gwetha. Na athiaga kũhacũ na kũu Kandara kũndũ gwĩtagwo Kandara ũguo tũkĩte. Niĩ njikaraga ũguo no niĩ ũrĩa ingĩenda niĩ ndĩrenda niĩ gũgĩkorwo ndĩ na mũndũ nĩgetha ndĩgĩtwo mboga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ, ona ti kĩndũ kĩngĩ ũrenda mũndũ. Wanyita nĩgetha gũtira atĩ ngĩethera nda ĩno niĩ nĩkagĩtagwo baba watũrehera kĩ. Kiugo kĩu na ngaigua gĩ kĩega mũno mũno. Handũ ngĩonaga kamutu onao ngĩkĩenda nginya wĩra ũcio kwanja wacio barua saizi. Ũmũthĩ ona ndũrĩ ũratũgambĩra ũrĩa ũtũgambagĩra. Rĩu niĩ ngambaga ũguo na njĩtagwo wa gĩciko. Nĩmanjĩtaga wa gĩciko no manjĩtaga Mũrĩgĩ. Wa gĩciko nĩkĩ? Nĩ rĩtwa njĩtagwo oro ũguo. Na niĩ nĩwakĩigua ndĩkĩrĩ na thauti nyingĩ rĩu nĩngũrie karĩa kagambaga. Kũu nĩguo gũgĩtharũrũka thinacara nĩkĩo kĩgambaga ũguo. Ngambĩre ta kĩndũ kĩngĩ. Rĩu mĩgambo ĩyo ĩngĩ to ĩrĩa ndakĩarĩtie ndakĩgambĩte harĩa kagamba ta kana kanini.
Ona wetagwo pusi bebe. No tuthiite wega. Migambo ĩyo nĩ ya kwĩruta kana nĩkĩ? Nĩ gataranda. Niĩ nĩ gũciarĩtwo na mĩgambo ĩyo. Rĩu tũkĩte wega kahora. Niĩ ndiakĩrĩkĩria hau ndatirihĩra hau. Ngai. Mweri wakwa wa Njĩra Njigua, nĩ mũronete Francis mwena wa TikTok na mũrauga nĩ mũrenda mũno kũmenya ũrĩa gĩikaraga, nĩkĩ agĩkaga, aciarirwo akĩgambaga ũguo kĩkĩ ũguo, na nĩ twagĩkinyia gũkũ no tũkwenda Francis auge nĩkĩ angĩenda gwĩkĩrwo, tondũ andũ nĩ aingĩ kũu nja na nĩ andũ nĩ maramwetha na njĩra nene, no ũngĩenda kũmũkinyĩra nĩ mũkuona namba ĩyo yandĩkĩtwo hau kĩanda, nĩyo mũkũmũkinyĩra nayo, nĩyo mũkũhũra nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ mũgĩtwĩra nĩkĩ mũrenda gwĩkĩra Francis, no tũtingĩmwĩkĩra kĩndũ ithuĩ tũtoĩ nĩkĩ arenda gwĩkĩrwo. Francis, ĩra andũ nĩkĩ ũrenda gwĩkĩrwo. Nĩ ndaiga niĩ no nyende kwamba gwakĩrwo kanyũmba ka mahiga, na njoke ngũrĩrwo ng'ombe. Ũguo nĩguo niĩ ingĩenda, nĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda. Nĩ mwakĩigua rĩtana kana ikaya rĩa Francis, ũguo nĩguo arenda gwĩkĩrwo. We wĩ hau na nĩ ũrenda gwĩkĩra Francis kaũndũ, hena namba ĩ hau thĩ, hũra nĩgetha twarĩrie nawe tũmenye makĩria kana tũkĩmenye ũrĩa niĩ nawe tũgũteithia Francis na njĩra ĩmwe. Thengio mũno mwĩrori wakwa wa Njĩra Njigua, na haha ndũgamĩte nĩ mũciĩ wa Mũrĩgĩ, no ngwenda haha twarie na brother yake agĩtwĩre ũrĩa etagwo na agĩtwĩre Mũrĩgĩ nũ harĩ na atwĩre makĩria megiĩ Mũrĩgĩ, tondũ ye nĩ akĩmũĩ makĩria maithuĩ ũrĩa tũkĩmũĩ. Thengio, karibu sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmani, makĩria mũno ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Reke njuge nĩ tũciaranĩirwo na Mũrĩgĩ, Mũrĩgĩ akoretwo brother yakwa na nĩ tũgĩciaranĩirwo na angĩ aingĩ, no Mũrĩgĩ kuma harĩ niĩ nĩ wa kerĩ, na nĩ ngoretwo ngĩgeria kũnyitĩrĩra my brother, no rĩu nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũhana, nĩ ngoretwo ndĩna gwakwa tondũ ndĩna mũciĩ, no makĩria mũno na ngĩgeragia kũmũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra nĩ kũrakorwo na moritũ maingĩ, no ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe, kũngĩgĩa andũ mangĩhota gũka nĩgetha moke manyitĩrĩre Mũrĩgĩ, nĩ tondũ Mũrĩgĩ nĩ akoragwo na iheo nyingĩ, ona ha wĩra nĩ mwĩrutĩri mũno, na nĩ akoretwo akĩrutĩra wĩra na moko make, no rĩu nĩ akoretwo atarĩ na bamĩrĩ, no nĩ arahoya nake nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake, angĩona bamĩrĩ no ahote kũgarũrĩra mũtũrĩre ũrĩa akoretwo enaguo, nĩ tondũ nĩ aranjĩra nĩ akoretwo ena mũtũrĩre mũritũ, ona akorwo no agĩthiaga agagĩkunda o kanyamũ kanini, no nĩ anjĩraga atĩ kau rĩngĩ akoragwo agĩkunda nĩ ũndũ wa stress, koguo angĩgĩa na andũ maramũiyũkia na makamũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ahote gũkorwo akĩgarũrũka, tondũ we nĩ mwĩrutĩri wĩra, na rĩu ona gũkũ mũciĩ kũmuona no hinya nĩ tondũ nĩ arutaga wĩra wa ciĩbarũa, koguo nĩ ngoretwo ndĩna gĩkeno na no ngoretwo ngĩmũhoera, nĩ tondũ nani no ngene ngĩona ena bamĩrĩ yake, nĩ tondũ hakwĩremwo ti mũndũ mwĩremu, na nĩ akoretwo e mũndũ wendetwo nĩ andũ, nĩ tondũ ti mũndũ mũru, koguo ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe, kũngĩkorwo kwĩna andũ mangĩhota kũmũteithĩrĩria, nĩ akorwo akĩgweta atĩ ona no ende akĩrwo kamũciĩ kega, nĩ tondũ na mũngĩrora haha nũgamĩte
nä kamuciä gatangäkenererwo må no no nä arahoya angähota gå korwo anyitä rä irwo nä andå kana anyitä rwo na andå no agarå rä re må tå rä re å rä a akoretwo naguo na agä na bamĩrĩ yake nä tondå nä arä na må tumia no må tumia nä athire nä augire amå tå mire gä thä no ndacokire kumanagio na må thenya wa å må thä no akoretwo amwetereire no ngakä mwä ra kunä ka kwa må iko tiguo må ico wa ngima koguo angä ona njä ra ä rä a ĩngĩ angäteithio na anyitä rä rwo nayo na makä ria må no nginya na mahoya na makiria muno na andu aria moi uhoro wa ihoto cia andu aria makuite ngoro moke maranirie nake nigetha mamuhe umiriru nigetha ahote gucokia muturire wake haria wagiriire Ngai wa murathime na mwike wega. Amen. Thengio muno mwirori wakwa wa Njera Njigũ ni wakigwa uria twakirwo nie nawe ni tunyitane tumenye uria tungiteithia Murigi na njira imwe kana igere. Ungienda gukinyira Murigi hena namba hau kianda mihure WhatsApp kila kindu ni tugugucokeria. Thengio muno mwirori wakwa wa Njera Njigũ ni twakirikia kwaria na Francis no ngwenda tukirikiriria agitwira kaundu kamwe kana twiri uria agukira iroreri aitu. Nie ndakena muno no ukaga kunjerera na undu uria ingikiuga nie no nyende uguo ndaiga uguo okorwo ni njikitio TikTok-ini no nyende o mundu agikiria no kono kanyamu kanini no nyende nginya gukorwo ndina mucii mwega na naho ndarikiria eni no ni tukwenda Francis agituhoere tugithiaga kai tuhoerwo Ngai kwanza kidogo tuna gari gari twoka mbere yaku kwa amatu-ini tumenyere Yehova uguo twoka andu aya twoka nao baba makena muno ni undu wao uka kundora baba na ningi haria othe meguthie baba umamenyerere na thabari njega Jehova amatu-ini eturi Jehova ndukaga kwambararia Jehova no atugucirie Jehova arikia gwika uguo ndimona gucicia gucokera ndahandetiki. Amen. Thank you. Mwari wakwa wa Njera Njigũ ni murakinjirite ngicere guku kwa Murigi tukimenya uria mutundire wake ukihana na ni mokigwa kuma kuri andu ao na Murigi we mwenyewe kiria arakienda ni hoya kana ni ikaya kuri andu kuja aria marenda guteithiriria Murigi na njira imwe kana igiri otoguo ngukwirite hau kianda hena namba iria ungihura nigetha tukinyire Murigi kana nigetha unginyire nie no kinyire anene akwa nigetha tukimenye uria nie nawe tungiteithia Murigi na njira imwe kana igiri ni amu uyu ni witu na no nginya tunyitanire o ta uria Gikuyu ugire ni tunyitane hamwe mamurada o ta uria Mugikuyu augire kamwe koyaga ndiri umuthi ni tukinyitanire tuteithie Murigi na njira imwe kana igiri nigetha onake akarugamaga akauga tigani inywe tiganiwe tigani uria ndingiri haha ndi na action nitana na ithuĩ tugikurehera maundu maingi megie andu a guku kana megie muturire wa Murigi nyitanira na ithuĩ mwena wa YouTube @Njera Njigũ, TikTok Njera Njigũ, Facebook Njera Njigũ, Instagram Njera Njigũ nigetha tukurehera ndeto kiumburu kana maundu maingi muno megie Murigi. Thengio, ni njitagwo Njeri wa Ndung'u, nitwirigane.